kiugo kia Ngai ni ko kritirike muno no honokio ndukoragwo ri wa raithi uhonokio ni muritu andu aria meraga andu uhonokio ni muhuthu uhonokio ni undu muritu muno tondu nikio urona andu makigarura mahunjio na magaikara uria mekwenda ndenda kuga atiriri ndacemania na muhunjia thiini wa TikTok akirorwo ni andu 142 na andu acio mathikiririe mutumia ucio akihunjia etagwo Lisi Gushu na mamuthikiriria akihunjia matingehera hau no ngauga atiriri mandiko maugaga atiriri thiini wa Mathayo 24 ati ni gugoka ahunjia aria magakorwo makihunjia benefit their positions. David akiuga atiriri ati andu aria mahunjagia uhoro wa nguo andu aria mahunjagia uhoro wa mihumbire ati andu acio makorwo magitetera athuri ao makorwo magitetera atumia ao no ngwenda kuga atiriri maundu ma Paulo toni ratwirire tutiocoka kuga Paulo oigire ndenda gukuria tuge atia mandiko ma uhoro wa Paulo akiaria thiini wa Timotheo Timotheo wa mbere 2 akaria kauga atiriri ati nake agikora andu a Timotheo akimariria akimera uhoro wa mehumbire ni kuri mehumbire ya guthii kundu na ni kuri mehumbire ya guthii ya kanitha-ini hindi ya uracemania na Ngai akimahe horo akimera mundu ekagira u na no yagwikagira ugithi haria hangi uguo ni kuga atiriri mandiko maria Paulo aragia ari thiini wa roho ndaragia ari we mwenyewe uraria hindi ria wina wisdom hindi ya wina rema word Ngai niwe ukoragwo akiaria kana akimotivate meciria maku no ndwaragia meciria maku no hindi ria weciria ati ni mundu araria ri uguo ni kuga we thiini wa mwiri no nyende gukwira wega muhunjia uyu mahinda maria turatura ma muico ni wega guthoma kiugo uria kiagirire na angikorwo kuria uraruta source yaku ri no nginya umenyeka ni kundu kwega kana ni kundu oro uguo tareke ngwire mundu wa Ngai maundu maria marathie thikuci Paulo akiariria Timotheo akimera uhoro wa kwihumba riria mari mbere ya Ngai aminaga atiriri reke ngutaririe wega ngwira guthie theology kugia na certificate ya theology ti kuga ati you are called to preach the gospel guthie gwikirwo gethi kana gwikirwo mushivi kana gwikirwo ngofia ti kuga ati wina calling ya kigo kia Ngai calling ya kigo kia Ngai ni Ngai uheanaga no ko wina PhD ya theology na nduri uretwo ni Ngai tondu mwitwo ni gwitwo mundu etagwo na mundu wa gwitwo ni atitwo ni Ngai reke ngutaririe mutumia uyu ndakorio kihunjia andu ukimanipulate andu thiini wa mitandao ukimera ati andu matige guthoma andiko ma Paulo reke ndimathome ngwire thiini wa Timotheo wa keri ikauga atiriri nake Paulo akira andu acio ni wega maikarage tamare Ngai-ini na mehumbe yao ikorwo igithii na mbere uria yagirire tareke ngwire nguo ni huthikaga muno kana stylist ni cihuthikaga muno ku distract andu a Ngai hau niho ngoma ahuthagira mundu ngoma ahuthagira kindu kiria kiri available otoria Ngai ahuthagira mundu we available ngoma angiona we available we niwe ahuthagira ku manipulate thousands and thousands of people. Hallelujah. Paulo akiaria ni amenyaga atiriri ati nguo ici atumia mekagira kanitha-ini ayahunjia marahunjia mena nguo cimanyitĩte na thutha cironania nginya haha nyondo-ini uguo ni kuga atiriri iyo ni instrument iria ngoma ahuthagira ya ku distract the member of the church na hindi iyo nikio Paulo ameraga aikoni ukwenda kuhunjia Ngai no nginya wihumbe decent nigetha umenye turi andu kuri na arume me kanitheo kwina atumia me kanitheo na no makuone na makwiriririe ni tondu magiretie koguo Paulo akiaria na kanithari amerire for you to maintain righteousness and the holiness no nginya muikare na mehumbire iria Ngai wito
arenda iria Ngai witũ athanĩte na nigetha mũtigakwase mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wera andũ mathiĩ kanitha-inĩ ũrĩa mahana hĩndĩ ĩrĩa warega kwĩra andũ mekĩre nguo ciagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona rĩ we ũramatwara kũ reke ngwĩre wega ta wega atĩrĩrĩ mĩhumbĩre ĩrĩa ĩkagĩrwo thikũ ici kũrĩ mĩhumbĩre ya irabu-inĩ nĩ yacokire nginya kanitha-inĩ no ngakwĩra atĩrĩrĩ ngoma nĩ ahũthagĩra ta instrument ngoma ti mũndũ ngoma nĩ roho na ngoma nĩ gũka okaga akaingĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ekĩra ta mũmaraya thĩinĩ wa kanitha hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu oka arĩ open ciande na hĩndĩ ĩrĩa nyondo ciake ciambia kuoneka nuthu na arĩ kanitha-inĩ agacoka agekĩra mĩbuto ĩrecora kana nguo cirecora rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma okaga agekĩra last thĩinĩ wa atmosphere mũndũ ũrĩa wĩ kũu akorwo ndĩharĩirie tondũ mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩharĩirie na ti mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩhingĩte na ti mũndũ ũrĩa ũkoragwo mahoya-inĩ kĩndũ kĩu kĩamũingĩra that is the spirit of lust kĩndũ kĩu kĩamũingĩra akambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa gũtharia akambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa gũthiĩ mehia-inĩ na nĩkĩo Paulo ameraga atĩrĩrĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ mbere-inĩ ya Ngai ũgekagĩra ta Ngai ũgekagĩra ũrĩa maandĩko maroiga ũgekagĩra ũndũ ũtagũkwasa brother yaku kana sister yaku wa kĩroho nigetha thabarĩ ĩthiĩke wega no hĩndĩ ĩrĩa wera andũ atĩ mũndũ aingĩre kanitha-inĩ na ambĩrĩrie kũbundithio kiugo ekĩrĩte ũguo how can you train something to do a new thing na ũndũ ũrĩa mũkũrũ ndatigĩte ebu niambie Paulo nĩ amenyaga ti andũ othe marĩ ahonoku na ti andũ othe marĩ na kiugo ona kana marĩ athingu no kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ atĩ kuma ũmũthĩ ĩkagĩra ũũ nigetha ũtige kuonania mwĩrĩ waku gwĩcora tondũ kũrĩ arũme matahotaga kwĩnyita kũrĩ aka matahotaga kwĩnyita mũndũ okaga kĩgongona-inĩ ona ũngĩhunjia uge haleluya ona ũngĩhunjia uge fire ona ũngĩhunjia ũhunjĩrie kũ angĩkorwo nguo iria wĩkĩrĩte nĩ ciĩcorete mwĩrĩ waku rĩ ũmenye ngoma arĩ kũu agĩsaturate na roho wa lust na hau wĩna kĩũria na wĩna cira wĩ mbere ya Ngai ũikarage ũyũguo koguo ndakwĩra atĩrĩrĩ we ũkĩhunjia rĩngĩ kanitha-inĩ ũkĩhunjia mĩtandao-inĩ menya kwarĩria andũ ũmeri atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ mũthingu Ngai wa matu-inĩ nĩ mũtheru na endaga ũtheru koguo kwĩra mũndũ atĩ ũkawĩkĩrĩte ũrĩa ũrĩũka na wĩ mũhunjia wĩtare we ũgathiĩ iria-inĩ rĩa mwaki wa tene na tene tondũ ũrĩa nake ũkarutaruta gaturumo ga kĩrĩa gĩkĩrĩtwo hau na kĩocio nĩ gĩthĩaga ikio ngingo twakiuga tũtikahunjie maũndũ ma Paulo akĩaria we ũkĩhunjia ũraria ciugo ciumĩte Biblia nake Paulo aragia ciugo ciumĩte na roho na nĩ iria Ngai witũ amũhete hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa roho rĩ Ngai nĩ aragia nawe angĩkorwo ũrabata kĩrĩma ũcemanie na Ngai tiga gũtinda ũkĩaria maũndũ ma gũkũ-benefit atĩ ũrahunjia wĩna ndwara rangi moko ũkahunjia wĩna rangi mĩromo ũrekĩra excess thĩinĩ wa mwĩrĩ waku maandĩko maugaga we were fearfully made and wonderfully made twaciarirwo tũrĩ andũ agoro na gũtirĩ bata wa kwĩongerera tondũ we are already complete hĩndĩ ĩrĩa weyongerera you now start provoking the wisdom that God put in you. You now provoking the provision that God installed in you. Hallelujah. Koguo gwenda kuga atĩrĩrĩ mwĩcunge mũno ahunjia marahunjia kinyume na kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo nginya Ciro wa Oakland aramwĩra ciugo akamwĩra ahunjia angĩ nangĩ mũtigathikĩrĩrie tondũ nĩ kũra mũkũra Ngai amũrathime na mwĩke wega ndamwĩra o rĩngĩ ciugo cio mũrathikĩrĩria na hau mwĩthomere Biblia nĩamu nĩ kũru na ndiũĩ kũrĩrigia atĩa.